Ũngiona mehumbĩte matonyo maya waya kwĩra matiumaga mwĩrĩ o nginyagia hwaĩ-inĩ rĩrĩa mahinga wĩra kumana na ũrĩa wĩra wao ũkoragwo ũiyũirwo nĩ mĩhang'o ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. Hĩndĩ ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ rĩmwe nĩ maciaũraga na makauga kaba ciringi ĩikare mambe macanjamũre meciria na kũnogora mĩĩrĩ yao. Kahawa West, kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka taũni iria ithiĩte na mbere na kũingĩhia mĩhang'o hamwe na kwarama, na gũkũ bata wa nduthi ndũngĩrigithio. Amu nĩcio ihũthĩkaga mũno gũtuĩkanĩria andũ tũcocoro-inĩ twa kũrĩa maikaraga. Gĩkĩ nĩ gĩtumĩro kĩa jeshi ya nduthi iria yũkĩraga tene kwamba kũgwa kĩharo-inĩ gwĩbarita, kũnogora mahĩndĩ mũira ĩheane kũhũrwo nĩ heho, ĩgĩtungatĩra we mũikari wa Kahawa West. Kũrĩ activities tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere, toka mĩthako tena acrobatics, toka ta mĩbira-inĩ, andũ aitũ buda twatiga gũkorwo twenda kibi-inĩ, toka tukiga busy na maũndũ ta macio. Ukiangalia nyuma yangu hapa bado hatuko kazi ya pikipiki peke yake. Sasa hii maisha imekuwa mambo kwa ground ni ngumu. Twaga time tondu ringi ukirire thaa 10 kana 11 ugacoka ukahinga thaa 4 kafi igikinya, koguo ni twaga ihinda rĩa gucanjamũra riu gucanjamũra mahinda maingĩ. Yani maisha ni ngumu sasa hizi. Inabidi mayouth keep busy kwa hii mambo entertainment. Kwa sababu gani? Ndio vijana wengi wasingilie mihadarati nini, ile akili mbaya kuibia watu, vitu kama hizo ndio tumeshukua mayouth wengine wao tunawafundisha pia. Areta njĩra ĩmwe ya kwĩyeherania na waganu hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũrĩa kaingĩ ũgiritanagio na atwarithia a nduthi. Jeshi ĩno ya nduthi ĩkoretwo ĩkĩnora taranda ciayo hihi gũkana maguna thikũ igũka, na rĩrĩa wĩra-inĩ kuoma aya marĩ na ũhoti wa gwetha ciringi na njĩra ĩngĩ matakwĩhoka mũrurumo wa nduthi. So vile industry yetu imekuwa hit, mambo na hospitality, tourism, hakuna kazi, mashow sababu ya social distancing na watu kukuja pamoja wakubaliwi. So ndio kwa maana inabidi tukulia hapa kwa nduthi, alafu hiyo time nyingine tunajihusisha na mazoezi hapa. Nitugeragia muno tondu andu aingi ni monaga andu a nduthi tari mikora, ithuĩ tukorwo twi mikora nitugeragia nigetha ciana citu cione gĩa kũrĩa na cione gĩa gũthoma, koguo andu aingi ni matiga gutukua ũru tondu ithuĩ tukoragwo tukietha mutu. They call me ladies choice. So challenges tunapitia sasa actually kwa ground sasa maneno ni mbaya. Nikijaribu compare tuseme last year kitambo ulikuwa by hii gidha unapata uko na tao, lakini wakati hii corona iliingia hii mtaa yetu, sasa hizi gidha kama hii ya saa 5 juu imetoka unapata uko na 300, uko na 400, unapata unalipa bike ya mwenyewe. Tutegemeangi kimbanda, tunakulanga kwa hoteli iko na class. Hoteli iko na class hadi ndio alafu mahali unasapata kanyama imbi ka fry hivi kidogo ndio naona hata mimi naona kidogo na shine kidogo na bado napambana na hii baridi. Ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra wa nduthi wĩingĩrirwo nĩ atwarithia aingĩ na ũkagĩa na ũkunderi wa mĩeke ya kũmatha ciringi. Nĩ harĩ bata wa atwarithia gũthugunda njĩra ingĩ iria ingĩtũma matikanange mahinda burĩ, na njĩra ĩmwe ya ici nĩ gũcanjamũra meciria mao nĩguo matigecirie maũndũ moru. Rutaga wĩra wa nduthi, no activity ici tũrutaga nĩ ũndũ wa gũtũma andũ matige gũkorwo me idlers na andũ makorwo me active. Hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo wĩ idlers mũno nĩ ũkorwo mind ciaku ciĩ ũtukanĩirwo, no ũngĩũka haha wone andũ magĩka mazoezi no tũkũrute onawe ũkorwo ta ithuĩ, tondũ andũ a nduthi hĩndĩ ciothe makorwo mamenetwo, no one mũndũ wothe, andũ othe matihanaine. Hena andu a nduthi ega na hena andu a nduthi ũru. Mathaa tamu kwa na bano, yani allow is either it was industry kenda banda we say that no to malo bandu toka indo kagi we say that no to ile langi mesani. Unajua sasa hii kazi usipokula vizuri na baridi la kuangamiza. Kwa hivyo unachapa round mbili, unachungulia mahali unaweka ndio uweze kupambana na hii baridi ya asubuhi. Hii baridi ni noma. Ũthuthuria wa ataramu a meciria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mekoraga na mĩrimũ ĩtangĩrigitĩka ya meciria,
kumana na kwaga ihinda rĩao na kana kwaga andũ a kũgayana nao marĩa maramagia. Na cikaro imwe ta ici irĩiyũkĩtwo nĩ jeshi ya nduthi kuma Kahawa West nĩ thibitarĩ wa buri na wa mwanya kuonia imwe ya mĩrimũ ĩno, meciria magacanjamũrwo na atwarithia makagĩa na kanya ga kũgayana marĩa mũndũ aragerera. Rĩu makona idleness, rĩu arĩa mataramenya ũrĩa mareka, kũrĩ mataramenya ũrĩa mareka, no kũrĩ angĩ ithuĩ tukoragwo ho tũgethera ciana nĩgetha ithome na ciĩhumbe na ciĩkĩatanĩirie. Koguo ithuĩ nĩ tukoragwo twĩ busy mũno na twagaga mahinda ma gũthiĩ gwĩka maũndũ macio matarĩ mega. Sisi huwa tunapata changamoto ya bodaboda, wengine ukikuwa kwa barabara unapata msee anataka kukugonga kwa sababu anaona wewe yani anakubeba tu wewe juu vile ni rasta, sasa anakudharau, unaona. Lakini sisi ni kama watu wao. Usikae nyumbani idle bana. Njoo, hii bado ni kazi. Si ni kweli? Tukipata kazi za shule tunafundisha, bado tukipata kazi za harusini za nje bado tukipata bado tunaenda, bado ni kazi kama ile nyingine. Atwarithia nĩ marorio kwĩhĩmbĩrĩria ciria ya mĩcemanio yao kĩũmbe nja ya wĩra ũrĩa marutaga, ndundu ya kwĩhitũra rĩrĩa mũndũ agĩa na maũndũ maramũgia marĩ make kĩũmbe kana maumanĩte na mũciĩ. Na njĩra ĩno ciĩko cia kũgerana ngero, ũici wa mahinda kwa mahinda na haranio cia mĩciĩ gatagatĩ-inĩ ka atwarithia nĩ ikũnyiha. Gũkũ ng'ano cia nduthi ciendetwo mũno, na ikĩona nginya jeshi to nĩyũkira nĩgetha yũke ona yarima mateta mao na nĩgetha ona ithuĩ ng'ano cia nduthi ciko ikinyira nginya nene aitũ nĩgetha nĩtũkorwo twĩ kũraihu. Nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa atwarithia a nduthi mekaga rĩrĩa magĩa na ihinda kana rĩrĩa wĩra wao wacoka thĩ, na kaingĩ ciĩko ta ici marauga nĩ mateithagĩrĩria kwĩyeherania na waganu ũrĩa kaingĩ wanakorwo ũkĩmahaka ndoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahawa West, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.